hote umuthongithirie hanini tu wewe kama kini uthongithio ni kairitu kau we mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri good morning haria uri na kuria uri tugagucokeria ngatho ni tondu we ni utigire mitambo miingi ya TV kana television wahingurira mutambo wa Kameme kayuka muingi Kameme TV asante sana wacoka wahingurira mutambo wa Kameme FM Ngai akurathime wacoka waingira thiini wa Facebook ya Kameme Ngai akurathime na agwike wega riu hatiri undu tanganja tiga gukunyita ugeni na ngwire ati wewe wa bata ndokire guku thino na mahitie na tugire ni wega ukarathira muthenya waku aria ciugo iria cingituma ati hindi imwe ugakorwo we handu hega tondu thaa ici turaria nawe aya niguka ukuhe uhoro ucio but karibu sana alright ndenda kwamba gutest kana mundu ria wikura iguru ni anyitire na mbere turahuthira ciothe paybill number ria turahuthira ni 787845 ndenda kurora kana mundu ria wikura TV iguru ni kuhota gukorwo akithondeka 787845 account name demo ke amount igana rimwe alright kendore aya au ni hega Muru wetwo George Kagima mzee George Kagima asante sana Ngai akurathime na gwike wega na ugeithire nyina wa Ngai mukuria Gashura na mundu ugwitwo muge wa people daily aya Ben ndakuona ni Ben wa ndakuona urajira mwiki mko loud and clear aya you set mso haya alright na muthenya wa Saturday ni twari na tabarira ya mwanya muno na ya bata muno na ni twari na andu twanyitithanirie muthenya wa Saturday kaire tukeho gaturaga kuria muiga kahikite kuria muiga na ni kambari ya gicamba bari ya gicamba ni akuria mwena wa Kangemi na ni mokite mari othe gukungwira kana gutungana na mwari wa nyina mwana wa mwari wa nyina niguo kite ginya uncles aige na in fact agicoka gucemania na brothers yake igiri na sister igisi yake igiri oh my goodness kwari kwega fiu tugacokeria Ngai ngatho na ni njui muthenya wa umuthi Ngai no wa gucoka aringe kiama na ndona muthoni riu wi sawa aciange ni tugubangana riu hau twe sawa maitu ni uranyona riu ni ndira alright riu hau ni ndaigua ni wanyitira wega muno my brother ni riu ni ndaigua na hau ni hega o karibu sana we watwirorera ndera tuthii mwena uria na twina maitu we haha etagwo heritwa riaku maitu gitako ria waja nganga Lea ni waja kuma mwena uriku Githunguri Githunguri mwena uriku Githunguri ho Githunguri kuwekaine kwa bari yao Githunguri hau hanyu kaine ni kiria kia wairira niguo riu kwanyu hoi yao kwa bari ya kinyu kwa bari ya kinyua asante sana karibu sana riu ri ku mbura ni roira ni roira koguo bebe ni tukuria ni tukuria na ng'ombe ni ciatigire kuhangirwo mahuti muno nyinu we muri arimi airia ni irahuna ona ciaria me macwa muno ni njega riu asante sana riu ri nake Muriu witagwo atia my brother ni njitagwo Wili Gathuru Wili Gathuru kuma Githunguri nyumite Githunguri niko riu ri ni urehire maitu niki gitumire urehe maitu ndimurehire ni undu wa my brother orire na nitwendaga nituikara tukimucaragia na ndarioneka your brother your brother gwithwa atia etagwo Samuel Njuru Samuel niwe mukuru gukira kana niwe munini niwe munyinyi kungira okay ari na ni wa guciarwo ri aciaritwo 1969 koguo wewe wa mbere ya 69 wewe wari ni wa 67 okay maitu ndahe uhoro ni mwanake waku na nikio agikurehire tondu wiragwo thagu wakora wekaga atia wogagirirwo ngi wathi wakora wogagirirwo ngi riu ri mundu ugwetwo Njuru ri ekura ri ori 1998 ori ire itura ririku
orire aikaraga muciĩ Gĩthũngũri no arutaga wĩra Australia kwa Safaricom Telecom itwambĩtaga atĩa hĩndĩ itagwo KK Kenya Post and Telecommunication arĩ technician nĩo mathondekaga thitima ici cia waya rĩu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa maitũ rĩu tondũ nĩ ainũkaga o hĩndĩ ciothe na nĩ ahikanĩtie aca ndahikanĩtie nĩ ainũkaga o hĩndĩ ciothe gwakinyire akĩaga kũinũka ainũkaga o mũthenya no nĩ ekũ wĩra-inĩ rĩ nĩ atũmagwo kũndũ mbalimbali ta Naikuru ciarĩ wĩra mũingĩ mũno rĩu nĩ akĩninaga ta mweri rĩu onaga gũka tweciririe arĩ noe gũgĩũka nĩ tondũ nĩ aninaga ta mweri nĩ akahũra thimũ kana agagĩũka twagĩciririe noe gũka agĩcoka agĩgĩikara ahana ta ikaranga rĩ magĩũka andũ acio a kũu makiuga moka mokire makĩũria njũru eha na nĩwe tũracaria mamwĩtaga ng'ang'a na ndarĩ arariboti wĩra-inĩ ngĩmoria kaĩ athiĩte kũ makiuga atĩ makĩnjĩra atĩ atwĩrire oka kũhikania akĩhoya rũtha ngĩmera ithuĩ ndatwĩrĩte ũguo ona ndokire no ithuĩ tũroiga athiĩte hihi rĩngĩ ta Naikuru kũrĩa mũmũtũmaga koguo no egũka koguo tũtirĩ na thĩna wa kũmũcaria no ũhoro wa kũhikania tũtiguĩte na tũtiũĩ alright na mũndũ agĩthiĩ oro ũguo nginya ũmũthĩ ndarĩ onekana nĩ mũrĩ mwaigua kamũhwa ona kamwe kegiĩ ng'ang'a mũndũ gwĩtwo njũru aca no hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩkinyire makinya tũkĩmwĩkĩrithia ngathĩti-inĩ na ndambire gũcoka kuo ngĩheo marũa nĩ me haha makũmwĩkĩrithia ngathĩti-inĩ nĩguo na gũgĩkĩũria kana nĩ akĩrĩ aroneka no rĩu tũtirĩ twaigua ũndũ ona ndakora nake arata ake ndoe erĩ ndageri kũmoria makoiga atĩ ndarĩ mũndũ erire nĩ arathiĩ no kumĩra imwe nĩ kanyũmba gĩkomborete gũkũ Nairobi aca tondũ akĩinũkaga o mũthenya tondũ wa Gĩthũngũri na hakuhĩ alright tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Njũru ũrĩa worire 1998 na orire arutaga wĩra gwa thimũ iria ciarĩ cia landline nĩyo yetagwo Telecom Kenya Post and Telecommunication nĩyo yetagwo Telecom na mũthĩ no ĩgĩtũire no thimũ icio cia white igĩtũire na kuma hĩndĩ ĩyo Njũru ndakĩrĩ akĩoneka Njũru arĩ kĩhinga ndaka nĩ harĩa kĩhinga nĩwe mũnini nĩ anake atatũ ithe wake aca nĩ akuire thutha wa ora akĩgĩa nĩ thĩna wa cukari ũndũ ũcio ũkĩmũtindĩka mũno na agũire bengi athiĩte kũruta mbeca icio cia kũmũmanĩrĩrithia koguo ndeto ĩyo no yamũtindĩkire mũno rĩu egwetha wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai na andũ aya nĩ maragũbatara agathuru acio angĩ othe twana twao nĩndĩyũmĩrĩirie biũ nĩndĩmũtindĩke tondũ nĩ kũrora mũnyiginyigi rĩu nabu cia hutia mahĩndĩ mahũtha namo magatheca nabu cia magũrũ no ndĩkĩyũmĩrĩirie mũno naguo nĩguo na twarie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ akũgarũrania maũndũ macio tuga amen rĩu mũndũ oiga amen yes rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njũru na andũ nĩ mathiaga magathiĩ magaikara kũndũ makarigicwo meciria na igua rũgano rwa mwana wa iho worĩte Biblia-inĩ nĩ Jesũ aheanire ngerekano ĩyo na agĩthiĩ bũrũri wa kũraya na agĩthiĩ agĩikarania na andũ agĩcoka rĩa mũico rĩ agĩikarania na ngũrũwe no nĩ acokire agĩcũrania agĩcoka na mũciĩ hĩndĩ ona gũtiakĩrĩ njanjo nĩ angĩathĩnjirwo rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie Njũru na kamũiria maitũ eharĩirie mũndũ gwĩtwo Chalo mena mũndũ gwĩtwo Gĩtoero nĩguo mbica ĩyo yeherio ĩrehwo thĩinĩ wa screen ndĩrenda gũkũririkania ũgĩingĩra thĩinĩ wa paybill number itũ nĩho hena kĩng'otore
787845 787845 account name okwandika demu wake maundu maku megũgĩikara makĩrĩ chonjo no kana hito kwa ni ukorwo rathi na 350,000 Kenya shillings 787845 au ni hega. All right, tucoke mwena uria chana riu so ri ndenda waririe mundu gwitwo Njoru mugambo ucio waku ri no woneke wi muhuthu wa mutumia wa ndigwa no Ngai acoke aunyite awikire mururumo ukinye nginya kuria ithi tutangihota gukinya kwambiriria kuringika kiama muthenya wa umuthi ndukiambiriria gwita mundu gwitwo umwire Samuel Njoru ni ni mamu wanyu ria wanja na ndi guku kwa njanjo na ni wakiurire na hari uri no nie ndi ucoke na gikorwo ringi no arigwo ni atia oke oriria gwa Kameme ni ngumurehe nginya Githunguri haya aria na Njoru Samuel Njoru kana Sami Ng'ang'a nie mami waku ria wanja wa Ng'ang'a tukite guku gwa Kameme na twina wiri ni undu wa gugucaria ni undu twana gucaria mahinda maingi na guku twanoria kahinda kaingi tukaga mweke no ri tuonete mweke wa kuhota guka gugweta ati ni turia gucaria tonda kuhoya na tha cia Ngai hari uri wiyumirie witikire gucoka mucii Sami we mwana wakwa wa thutha na ndakwendete muno na indo ciaku ciothe no ndicigite tiari gutire kindu ona kimwe giaku gitariho ciothe iho na andu ni makuire aingi thoguo ni akuire Kenyua na mutumia wake na mwana wake na Muiruri ni makuite andu aingi makuma wathie Sami no nie njitikitie ati wi muoyo tondu nie ndi ndotaga ngikuona ona ndona andu ngoiga oneria ni Sami haiya oneria hana Sami Ngai aguteithie agwikire ngoro njega tondu tutiakimenanite na tutiwe hihi ni mathina mariku makunyitire witikire ucoke mucii ihinda riri itanakuona ringi kuona Ngai akuteithie ndiwe kana gutire utuku muthenya miaka yothe gutire muthenya uri watuka itakuonere itagwiciritie ugwicirie kuona uri ohana na kukugweta naki Ngai akuiguire tha na witikire gucoka hari uri witikire kwaria ndaguthaitha amen mundu gwitwo Sami Ng'ang'a kana Samuel Njoru no nyende uigue mugambo wa mamu wanyu kuria ungikorwo ri kuria ringi wathire na kana ni bururi wa kuraya wathire igua mugambo ucoke mamu wanyu ahone pas nyina wa Samuel riu gitwaro mbica ni roka aya mbica ni kana ni akorwo yoka nyinamirire ha. Alright, mbica ya mundu gwitwo Samuel Njoru no nyende harurukio thiini wa screen ya Kameme TV maitu nake akiuma no riu nduria ngwenda gukwira maitu ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ na nduru tũkagwĩtia onake ithuĩ no gũtũhoera twenda tu mũtũhoere tondũ thũ nĩ nyingĩ thũ cia wĩra ũyũ tũhoyagĩra ta niĩ nĩ njiguaga na ndiroragĩra Kameme thikagĩrĩria radio ndiroragĩra TV tondũ wakwaga kũhingũrĩra rĩu thikagĩrĩria radio na rĩu mũgambo waku noguo njũĩ na ndagĩkũmenya na nĩ wakĩnyona nĩ tũmũhoyagĩra Ngai akũrathime na ona niĩ nginyĩtio hau nĩ kwĩiga wega-inĩ wa Ngai thengiũ mũno thiĩ wega na rũciũ ũkangeithanĩria kanitha mũndũ gwĩtwo Gathuru ndũgĩũkĩre rĩu ũgĩkia atĩ mũkiume na maitũ nĩguo mũthiĩ na harĩa hena ngari nĩ ũkũmwĩra nĩ atĩa indo cianyu nĩ tũgũtigwo nacio namba cianyu kuoneka ũndũ no kũhamake tũkũgũra ũguo ũthiaga kanitha ũrĩkũ PCA ũgakĩngeithanĩria mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa Gacwe mũtungatĩri Gacwe wa kũrĩa PCA ya kũrĩa Githunguri ndakũgeithia mũno na ashirika othe na athuri a kĩama gĩtagwo atĩa kama harĩa Gathuru ũtathiaga kanitha nĩ waingĩrire kĩama nĩ ũkũnindi wĩingĩre alright na mũndũ gwĩtwo Elda Kĩgomo onake ageithĩke onake akoragwo wa kĩama kĩu mũndũ gwĩtwo
Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Joseph Kareithi no David Kareithi onake ageithĩke. Aya rĩra mũndũ gwĩtwo gĩtoero njingĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere. No aigua mutumia ũcio roiga indo cia Muriu atũrĩte acigĩte ciothe nginya kagũnda nginya na title ciake tondũ nĩ makĩgayanire mũgũnda. It's very painful ũngĩona mũndũ ũrathaka na mũndũ kana na mwana waku. Na he maũndũ maigana ona ngoretwo ngĩtuĩria thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa makoragwo makĩhanĩka mũndũ gwĩtwo Muthoni na Chalo. Na nĩngwenda kũhe andũ onyo aya rĩu makĩheagwo kĩ Muthoni taigana na nyamũ ĩno. Muthoni wĩ sawa? Aya ngwenda kũhe andũ onyo, he andũ onyo arĩa makoragwo makĩhoya lift andũ nginya matoĩ ngari ũtaramenya. Nĩ gũkoretwo na cases na nĩ njĩra kũgweta haha rĩngĩ mso mũgathiĩ mũkaheo lift mũgathiĩ mũkahuhĩrĩrio ndawa kũrĩa mũgacoka gwĩkora nĩ bũrũri wa kũraya na kaingĩ andũ matwaragwo Tanzania. Na andũ acio mathiaga gũtuo ngombo tondũ mathiaga magathiĩ makahana ta ma brain wash ta kũrĩa gwa Shakahora no rĩu yao nĩ njũru. Magatũra marĩmaga mĩgũnda ya mũcere free of charge. No rĩu kĩrĩa kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩ makoragwo nĩ moirwo no mũndũ wĩna gũkũ inyuĩ mũgathika mũndũ. Andũ mathikaga mũndũ nĩ mũndũ kĩruru no mũndũ ũrĩa original atigirwo na kũrĩa Tanzania arĩmage mũcere atuĩke ngombo na matuĩkage sex workers. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ we are living in dangerous times. Harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ very careful. Kuoyana na andũ ũtaramenya, gũkuagwo nĩ ngari ũtaramenya, mwĩkĩnyua njini atĩ kamũco ũrĩa nĩ mũthire night out kana mũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo bus mũgacoka mũgakuo nĩ andũ mũtaramenya. Please nĩ gwathũkire. Niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ maũndũ nĩ mahanĩkĩte maingĩ mũno. Alright. Rĩu rĩ maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ wakinya? Wĩ karibu sana. Asante. Rĩu we wĩtagwo? Wĩtagwo Jeni Waithĩra Karanja. Jeni Waithĩra. Rĩu thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV twĩna mũndũ gwĩtwo Jeni Waithĩra Karanja. Kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Gĩthũngũri Kamburu. Gĩthũngũri acio nake no wa Gĩthũngũri. Alright. Kamũiria tũcoketie kamera mwena ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania atĩ we kĩng'otore gĩaku ngwĩraga wĩna mbeca we wĩna kĩng'otore. In fact we ona nĩ ũtũmaga nginya mũndũ mũkũrũ ona kana ũtamũtũmĩte nĩ we wĩtũmaga. Nyendaga ũgakorwo wĩna kĩng'otore tondũ kĩng'otore nĩ ta ngirithi nĩ ũtũmaga mũtũrĩre ũkorwo wĩ easy na nĩ ũkoragwo wĩna gĩkeno na nĩ ũkoragwo wĩna mayũ na nĩ ũkoragwo wĩna mũgambo we. Ta unaona gĩtoero ũrĩa acokire akĩagĩra. Githĩ tiguo mso ũguo nĩ wamuonete agĩũka. Rĩu gĩtoero nĩ agĩra. Githĩ tiguo Chano. Gĩtoero agĩrĩte mũno. Nĩ mũndũ ũrathiĩ akarũgamia rĩu ya magũrũ mana na ti ng'ombe ĩgathiĩ ĩgekĩrwo maguta betũrũ-inĩ. Ngwenda kuga wĩna kĩng'otore nĩ ũkoragwo wĩna gĩtĩo. Na rĩrĩa we wĩbange nakĩo thĩinĩ wa paybill number 787845 787845 account name Demwake 787845 account name Demwake amount ikĩraigana rĩmwe tũcoke mwena ũrĩa. Rĩu rĩ Jeni Waithĩra. Alright. Ogwe yandĩkĩtwo ũguo nĩguo we ũgwĩka 787845 account name Demwake amount igana rĩmwe. Wajĩra umĩte kũrĩa Gĩthũngũri. Ũyũ nake nĩ mwĩ nake. Nĩ mũirĩtu wao. We mwega? Nĩ kwega. We wĩtagwo? Naomi Njoki Karanja. Ona we umĩte kũrĩa Rari. Nĩ nyumĩte mwena wa Thĩka. Mwena wa Thĩka nĩkuo wĩikaraga? Nĩ kũhika wahikire? No gwetha mũtũrĩre. No gwetha mũtũrĩre. Rĩu wakĩrehe maitũ. Nĩkĩ maitũ ekĩte? Maitũ oka tondũ he my brother worire. Nĩkĩo ndamũrehe. Na ũcio uma haha rĩ wa Gĩthũngũri no kahika ũrĩte. Mwana wa kahĩ nĩ arĩ thũ nyingĩ mũno. Thũ nyingĩ. Na warora nginya matũra njohi nĩ werehetwo no mwana wa kahĩ yerekeire mũno. Nĩ tondũ ngoma nĩ endaga kũnina mbeũ ya rũrĩrĩ. No nĩ ekũhotwo. Tukahoya thirikari ĩkinyĩre oro hau. Rĩu rĩ ũyũ ũkũretagwo ũguo? Etagwo James Ndung'u. James Ndung'u Karanja kana Kaime nĩguo etaga.
Ndungu James Ndungu kana Kaime o gwita Kaini kuria itura ria makwa ni kuri muthuri wetagwo Kaini na no muraihu gucia ndikanirite uri waritwa Kaini kuraiha agitagwo Kaini no wetagwo Kaime James Ndungu no wakwa kaigana wakwa wa gatatu orire ri orire 2015 aguciarwo no wari Ndungu ni wa 76 koguo ari mundu mugima ni ahikanitie ni ahikanitie macoka magatigana na mutumia kana ni mari na kana kamwe riu gathire na mutumia ni mwiregaine nako ni goka kugeithia cowe matiganite kabere ta miaka 5 uguo na ari na twana tungi twiri riu agithie biu athiete atikire thina kana kau no gagagioka getagwo atia kau gakahi kari gakahi getagwo karanja gatuitwo muthuri waku kana no kariuka kana ne hari ni kariuka gethe andu ao ndukamake kakarerarerwo riu ri mundu gwitwo Ndungu agikiura arutaga wira ku ari industry area atiriri ono cio uma no industry area ni muri agithunguri we all right riu ri kwathire atia muthenya uria mwamenyire niwa mwanake ucio andikithitio ni muru wa nyina wari mukuru na akiarutaga ku industry area no ucio arutaga wira kwa makotoni ucio mukuru agikimwira mucaririe wira tondu akoragwo wira akimurehe akimutwarira muhindi ungi moaine amutwarira akimwandika na akiambiria kuruta wira na handu hata mieri 2 kana 3 ri ari ndereba akihurira akinjira mami ni ikara akihuragira thimu tugakiaria kaingi no hindi wakihurira akinjira mami kundu guku ndokire ri nie ndiokire wira wa makanga ndokire kwandikwo ndereba na matire manengera ngari ngimwira gukiririria tondu matingithi makunengerete ngari na matiwe wa muthemba uriku ni mari kunengera aikirutanga wira o akirutanga o ihinda rithiangite o mieri 6 uguo ri akijani mami guku ni kuranogia ngimwira gutigukunogia tondu waigire ucaririo wira ugukiririria ngai no gwika undu mweru agicoka arutanga ndamwira uguo ri akiruta ningi ta mweri umwe akijira nierwo ni mwana kionge wa itura ati mathi makarore wira Mombasa kundu kurakobara ngimwira Jimmy ndungiataganiria ungiamba kuruta wira ku akijira kethi ingiona wira mwega ri nie no gutigania guku kwa muhindi agigithie magithina mwana ucio mathi ati makiaga wira agicoka macoka agithie wira agithina wira na mbere ningi kuruta ta mieri 2 kana 3 ri ati agithi kwa muhindi akimwira ati ena mwana murwaru na aheo rutha rwa mweri umwe athia karore mwana riu na ni waigua ni matiganite ta miaka 5 ri agithie Soweto Githurai athie kuri athire ri agikora mutumia ati ni agurite iratu cia mwana na cia mutumia ati ndakorire mutumia na ndakorire ciana agithi gwa tatawe athi gwa tatawe ukoragwo kuu ri agikora tatawe na mwari wa nyina wathiite wira Kataro iria kubotania na mwari wa nyina teni anyuite njohi hanini no ndari Muriu uguo uria njiragwo tondi akiriku ati mabotania ri agicoka akimwira hihi ni ndathie na ndathi Githurai kia 45 kugeithia mwari wa nyina wari ku wetagwo Aithira no ngi witagwo Murugi akiuga ndathi ngimageithagia njoke thiite njoke na wira-ini riu kuma hau guthie ati athi Githurai orire gatagati-ini kau tondu akinyire kuu kwa muiritu ucio wao na tutimenye tondu riu nie ti kundu ngiri na ndiramenya riu tuikarite ri muru wa nyina ni wacokire akihurira thimu riu hindi o ni ahuragira thimu after muthenya umwe kana 2 mami uhana atia ngiona thimu ni aikara ndirahure kwa igwa muteja o thimu iraiga muteja niguo mwanake ucio mukuru acokire akihura thimu na akiahuririrwo ni uhindi ucio wa mwandikite akimwira hihi kamwanake wandeheire wira ndimwandike wira na ni athire anjirie atothi guthondekithia mwana na mweri ni wathirire na ndari acoka
Rĩu akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria mami nĩ mwĩrĩga kwaria na Jimmy, ngĩmwĩra tũtirĩga kwaria, niĩ hũraga thimũ ikanjĩra mũteja. Hĩndĩ ndĩrahũrirwo thimũ nderwo ndatũraga wĩra-inĩ ateithire athiĩ gũthondekithia mwana kama acokanirwo na mutumia. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Koguo nĩ ndona rĩu we koguo athiĩ kuona mutumia ũhoro wake ndwacokire gũkamenyeka. Ndacokire gũkamenyeka. Mutumia wetagwo atĩa? Etagwo Wairimũ. Nĩ acokire gũkorio kana nĩ onire mwanake ũyũ waku? Rĩu tondũ atuĩka ndarĩ kuo rĩ, ndamũkorire rĩ, rĩu orio rĩ nĩ ahũrĩirwo nĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ mũnyinyi wakwa, ndaigana gũtuoera thimũ kuma hĩndĩ ĩyo. Mũndũ gwĩtwo rĩu James Ndung'u. Jimmy ndoire na mutumia ũcio nake ndoire thimũ. Na rĩu nĩ waigua ndakinyire Gĩthũrai. Rĩu gatĩ-inĩ kau rĩu tũtimenyaga harĩa ũrĩire kuma Soweto na kinya Gĩthũrai. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo James Ndung'u ũrĩa worire 2015 na tũgakĩrigwo kaĩ gwagĩthire atĩa. Athiĩ gũgĩetha mutumia kagwathire atĩa. Na maita maingĩ nĩ nyendaga he andũ amwe Ngai akweheragĩria na akwehereria we wĩrute gũikara ũtarĩ nao wehere ũthiĩ ũthonge mbere. Twĩ hamwe. We ũrathikĩrĩria gwatuĩka nĩ hĩndĩ ya gũthonga Ngai eheria andũ wetia ũcoka kũmacokia. We umagarĩte. Tondũ Gĩkũyũ nĩwe woigire wa mũcoka nĩguo wĩkaga atĩa? Ũrĩaga mũndũ. No rĩu tũretĩkia Ngai atĩ James Ndung'u muoyo atĩ na mũgambo ũrĩa ũkwario nĩ mamu wa ũguo Ngai nĩ egwĩkĩra mũrurumo atĩ mũndũ ũcio aigue harĩa arĩ na Ngai amuohorithie. Nyina wa Ndung'u tarĩria Ndung'u wĩ hau ũguo mwĩre Ndung'u nĩ mamu wanyu Jeni Waithĩra githĩ tiguo? Niĩ nĩ mami wanyu James Ndung'u Karanja, na kuma rĩrĩa worire Jimmy kuma hĩndĩ ĩyo noguo ndambĩrĩirie kũrwara, nĩ tondũ nĩ tũgũcarĩtie kũndũ guothe kinya tũgathiĩ city mocarĩ kinya tũgathiĩ njera Kamĩtĩ tũhenetio wĩkuo, na nĩ tũgũcarĩtie na nĩ tũkwagĩte, tũtirĩ kũndũ tũtathiũrũrũkĩte. Ningĩ kũrio kũrĩ ũrĩ onokorwo hihi nĩ tũgĩkũrakaririe na tũtimenye na tũtiaikaranagia nawe hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ, ingĩkorwo ũtũrekere na ũcoke ũtũmenyithie kũrĩa arĩ kana ũcoke, nĩ tondũ nĩ tũbatairio nĩwe, nĩ tondũ andũ anyu ona nĩ mathirĩte. Mwarĩ wa nyũkwa ũcio wathiaga kũrora Gĩthũrai na mũrũ wa nyũkwa ũcio wakwandĩkithĩtie wĩra nĩ mahurũkĩte, na rĩu niĩ ndigĩtwo itarĩ na ciana, nĩ tondũ onawe nĩ wagĩthire na ndiũ kũrĩa ũkoragwo. Ingĩkũhoya ũcoke mũciĩ kana ũtũmenyithie kũrĩa ũrĩ, na gĩkeno gitũ no kĩiganĩre. Thayũ ona mathĩna mamwe ndĩnamo ma mwĩrĩ mahũthahũthe, nĩ tondũ rĩrĩa ndagwĩciria ndionaga toro, ona rĩrĩa ndagwĩciria ndihotaga kũrĩa, njikaraga na kĩeha kĩingĩ na maithori maingĩ ngĩũragia kawathire kũ, nĩkĩ twagĩgwĩkire, onokorwo nĩ twagĩhirie tũrekere tu Jimmy no ũcoke mũciĩ. Alright. Jimmy James Ndung'u no nyende wĩyumĩrie, na we wahikĩtio nĩ Ndung'u agĩkorwo nĩwe kũrĩa Ndung'u athire, no nyende wanĩrie na family ĩyo. Nĩguo mũtumia ũyũ atara oiga andũ ake nĩ mathirĩte, rĩu ona ngwĩciria rĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Maitũ Ngai arokũgiria maithori macio na mũrumo rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Mbica ya Ndung'u githĩ ti wĩra ĩ harĩa kona, tondũ harĩa hau nĩwe ũcio menake nũũ? Alright. James Ndung'u agĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ, na we wĩ harĩa ũrĩ agĩkorwo nĩ wonete mũndũ gwĩtwo James Ndung'u no nyende ũtwarĩrie, nĩ tondũ nyina haha nĩ ndeto ya kĩeha, no Ngai witũ arokĩte manjĩra. Maitũ Ngai arokũgiria maithori macio ma kĩeha atũme ũrĩrĩra maithori ma gĩkeno. Alright. Na ndĩrenda gũgũtiga we moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina gũthomera mohoro ma thaa ĩmwe. Ndĩrenda gũgũtiga na kĩng'otore 787845. Paybill number tũkũhũthĩra 787845. Ndĩrenda wĩhikange na ihenya ũtanĩrĩrie ithabu-inĩ andũ arĩa megũkorwo magĩkanjwo indo. 787845 account name wandĩke Ndemwa K amount. Ndĩrenda rĩu mũkuma mũthiĩ mwena ũrĩa